Utonga wa ngũkũ nĩ mũingĩ. Nĩ mũingĩ. Okay. Nĩ wagweta ũtaaramu. Nĩ ũtaaramu ũrĩkũ hihi ũrabatarania ũkĩenda kũrĩma ngũkũ? Nĩ atĩa njũgũ nĩ kwĩyũria niĩ ndĩta Nonsizi. Kĩndũ kĩa mbere ũtaaramu waku wĩta Nonsizi kana wĩta mũrĩmi rĩ, ũbatiĩ ũmenye ngĩrĩma ngũkũ no nginya ũmenye nĩ mũthemba ũrĩkũ wa ngũkũ ũrarĩma. Na nĩguo njĩraga arĩmi maita maingĩ tondũ aingĩ magĩthiaga ũgakora mũndũ akĩna mirioni 10 arenda kũigĩrĩra akaigĩrĩra handũ atarakĩmenya kana nĩ igũgĩcokia. No nginya ũmenye tondũ mĩthemba ya ngũkũ nĩ mĩingĩ mũno, ti atĩ gũkorwo na mũthemba ũmwe wa ngũkũ. Ona andũ no mĩthemba mĩingĩ by the way. Koguo niĩ nĩ njĩraga mũrĩmi ũngĩkorwo ũkĩenda gũteithĩka rĩ, no nginya ũmenye niĩ ndĩrenda kũrĩma ngũkũ ya matumbĩ, ndĩrenda kũrĩma ngũkũ ya improved kienyeji, ndĩrenda kũrĩma ngũkũ ya broilers kana ndĩrenda kũrĩma ngũkũ ya ornamental birds, tondũ ciothe ikorwo irĩ mĩthemba ya ngũkũ. Okay. Koguo nĩ wagweta mĩthemba, wagweta tena ĩna. Koguo nĩkĩ gĩkũndongoria? No nyende kũrĩma, ta rĩu nĩ waiga South Africa rĩera nĩ rĩega. No nyende kuga hihi ndĩrenda kũrĩma improved kienyeji. No kũrĩa ndĩ gũtirani favor. Nĩguo. Tiga kĩrĩa ndĩrenda rĩ, nĩ harĩ maũndũ mangĩ macangagĩra kĩrĩa ngũka kũrĩma kana ngũkũ ĩrĩa ngwenda kũrehe gwakwa. Maũndũ nĩ maingĩ mũno macangagĩra kĩrĩa ũgũka kũrĩma. Wa mbere tondũ nacio ngũkũ ngĩraga andũ ndũngĩkĩrĩma ngũkũ ũgĩciheage mbembe, no nginya ũkĩmenye atĩrĩrĩ, mwakĩre wa ngũkũ ĩno ngũkorwo ngĩrĩithia okorwo nĩ mũthemba wa broiler rĩ, tiguo mwakĩre wa kienyeji, to kienyeji no ũkĩrekererie nja na gĩgĩthiĩ gĩkĩrogote mbembe kũu nayo kĩethagĩra nĩ gũthiĩ gĩkũhuria. Mwakĩre wa ngũkũ ya broiler no nginya ũmenye ĩgwakĩrwo na njĩra ĩrĩkũ, tondũ ndũngĩgĩakĩra ũndũ ũmwe na ta improved kienyeji kana layers, tondũ ta layers nĩ ciĩkĩragwo cage-inĩ na broiler ndũngĩgĩkĩra cage-inĩ, kana improved kienyeji ndũngĩkĩra cage-inĩ tondũ ĩna njogo na mĩera. Koguo mwako nĩ ũdipendaga kũringana na ngũkũ ĩrĩa ũrenda kũiga. Tondũ ta rĩu na andũ arĩa magĩkĩraga tũnyoni rĩ, nĩ ũkoraga agĩakĩte tũbaũ tũingĩ tondũ tũnyoni twendaga gũikara tũrũgamĩte ũguo. Nĩcio ciĩtagwo ornamental birds. Nĩ nyoni icio cia mĩthemba yothe. Ndutura ho. Ndutura, nguci, ũngĩkorwo nĩ mũndũ wĩna ta nginya ta ostrich, mũndũ wĩna nyamũ icio ciothe nĩ ornamental birds. Kwanja ciĩ goro mũno. Na nginya nĩgetha ũcirĩithie no nginya ũgĩe na marũa maku ma wildlife. Aya, nĩ ũkũheo marũa? Icio cia ornamentals. Ĩno ĩngĩ yaikaga bata mũcinga turkeys. Ĩyo no ornamental birds, no icio nĩ ikĩrĩithagio relatively tondũ ona ĩni. Na ĩno ĩngĩ peacock. Ona peacock ni ornamental bird. Na kwanja ĩrĩ goro mũno ĩyo ũkĩgũra ĩmwe, mũndũ ũngĩ athiĩ akagũre gakari gake gabiruda, we ũgũrĩte ĩmwe nake arĩ na gabiruda kamwe, ĩ goro mũno. Peacock nĩ bei ya ngari? That one cost over 1 million. Harĩ barathi? Ĩyo yuma over 1 million a peacock. Na ti mĩciĩ mĩingĩ ũngĩũrũra ona Nairobi ĩno ũkore mũndũ wigĩte gwake. Na rĩu ĩrĩheaga mbeca atĩa? What is the return? Kana rĩu ĩyo nĩ harĩa ũkinyaga ũkauga ndĩrenda ikarage kũu nja. Nĩ tourist attraction, nĩ gũkũhe tondũ ona itumbĩ ũgĩkiuga nĩ ũkwendia na 250,000 itumbĩ. Rĩa peacock? Rĩage gũtũrĩka kana rĩtũrĩke. Igua ndeto. Koguo ornamental birds nĩwe kũringana kĩrĩa ũrenda. No nginya ũmenye ta rĩu mũndũ wĩ kũndũ ta Mombatha rĩ, angĩrĩma ngũkũ ta ya ornamental bird rĩ, mũndũ wothe wĩna tũbeca twa bonathi kuma gũkũ Nairobi twa kahũa nĩ arenda gũthiĩ Mombatha, na tondũ amenyerete gũkorwo arĩ na ngũkũ ici cia mĩthemba ĩngĩ rĩ, no nginya athiĩ kũrĩa Mombatha ende kuona peacock ihanaga atĩa, nĩ ikanyaga mũndũ. Rĩu kũrĩa Mombatha nĩ ciĩkaga wega mũno. Nĩ ũkarĩhia kuonanga nyoni ta ũguo kũmĩhutia nĩ 5,000 ũgakorwo wĩ wĩra. Na atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩa irio nyingĩ? Kũrĩa oro irio ta ngũkũ ya kawaida. Ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Asa. Ĩyo ĩrĩaga oro kawaida, ona ĩrĩte mũno gũkora ĩrarĩa kĩndũ ta tuge ta kĩndũ ta 300 grams. Ndĩrĩaga kũrĩa maĩ. Ũguo rĩ. Na gĩikara kũu igĩceraga. Ĩni na ũkamĩhe maĩ, ũkamĩhe maboga na ĩkorũra ũguo ĩgakĩona atari. Ikĩrĩ thaka. Ĩni. Nĩkĩo ciĩtagwo ornamentals. Wow, haya. Na nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩtagwo atĩa iria tũcionaga ĩrĩa ikaragĩra haha? Icio ciĩtagwo the ducks. Yes. Nĩ tũndutura. Icio ornamental nĩ ndutura. Nĩ mĩthemba ya ndutura. No ornamental birds kĩrĩa ciĩkĩte nyingĩ rĩ, nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ cikaranagia na andũ mũno. Ndutura ona no yũke kũmbĩrĩra ta haha ũguo ĩgũkuhĩ cimenyerete gũikara. Ona no ũmenyite ti ta ici cikĩũmbũkaga gũkũ. Ornamental birds generally nĩ ikoragwo irĩ friendly mũno na andũ mũno, ti mũno ũkore nyamũ ĩrora mũno. Okay. Na just basically he mũndũ ũtuaga ĩno biacara yake ekwenda gwĩka ornamental birds, na nĩ kũrĩ thoko ya ornamental birds. Nĩ nene takĩ.
Wow. O kindu horo kiothe niguo njiraga murimi ingiaririria horo wa thuguri ya nguku to muthiri no njuge atiriri no tori ona mwendia tuge wa mugunda kuri wenda mahiga iguru akietue nikuo kwenja kware ona urimi-ini wa nguku ri ni kuri mundu wendaga nguku ya matumbi tondu nake ni arona matumbi ni akwendia na ihenya na ni kuri mundu wendaga ornamental bird tondu nacio ringi ni ukora matumbi macio matira multiply na ihenya guturika no wige matumbi na ringi ornamental bird nyingi na itirekagia matumbi maingi ni matumbi riri meri matano ereketie muno riu wakora no wige mothe matano mage guturika ugakua ngoro kuguo na njira nguhi ona urimi oro wothe ri uhano biacara teri ingi no nginya wiko utari mundu wa gukua ngoro utari wa gukua ngoro eni okay haya ni wagweta kienyeji na improved kienyeji utiganu wa icio cieriri ukoragwo wiha improved kienyeji ri ni nguku iria ikoragwo iyo ndingikomera matumbi mayo na githungu mundu ungikora kiigua githungu tuga they doesn't sit on their eggs iyo nguku ni kurekia papa irekagia matumbi maku we wona yarekia ndigakomera nginya hindi iria Jesu agacoka iyo nguku ndigakomera na ndaririe murimi tari nguku teno ya improved kienyeji tugiukaga thoko-ini ni ati akorwo akimenya improved kienyeji gukorwo na nguku mithemba mingi ni gukoragwo na nguku itagwo broilers ni gukorwo na nguku itagwo rainbow ni gukorwo na nguku itagwo sasho ni gukorwo na nguku itagwo kari improved kienyeji ni twanyita na Kenbro ona yo ni improved kienyeji riu ni ukora ni mithemba etiganite ni ukora kwina mundu ungikuhuria akure ni arenda improved kienyeji no taithu ni ngi ni ukukorwo kienda gugiteithia mundu ri no nginya umenye kuria ri nigetha umenye gwake ri angirima Kenbro no ikewega angirima Broiler no ikewega angirima Sasho no ikewega angirima kari improved kienyeji no ikewega o ngukuhe kuria nduaga wega o nguku kuria ro kuria ikaga wega iwe ga ndikomagira matumbi mayo area ndikomagira matumbi mayo no tondu niko na njamba matumbi no umoe umaigire nguku iria wina ya kienyeji kana okorwo ti uguo ri iria ya kienyeji komere iria ya kienyeji ni komera kuo no wige improved kienyeji na kienyeji no wige improved irekie makomero ni kienyeji no nayo ni njira mundu ugukorwo akiigata kienyeji na improved kienyeji wasiga kienyeji kuria tu breeding tu wakoraga twendi karathiururuka jogo iria mundu ari nayo 2011 kinyoneki ni riu tusui turia twauma tukauma tucogo na tumiera riu tumiera tutu twauma twagimara baba uria wa tusui tuturi no arakinya tunguku tutu twauma tumiera riu natuo tukaruta tungi gakinya mwana riu natuo tutu tungi twauma tutu tungi nginya riu akora guka wa uyu wa guka uri no arakinya tutu twari twa 2011 riu nikio na riu ri urarita guka gukinya hena thira nitutuikaga week riu gukaga riu ukaruta nguku cieketwo cross breeding na nikio hari urimi wa nguku nituga hena nguku cietagwo F1 F2 na F3 icio ni nguku kuringana na uria cross breedetwo ungigwa mundu akugwetera F1 generation iyo ni first video generation iyo ni nguku pure breed ati nguku ino yumite kuma nguku X ne kauma kuri nguku Y yumite kuri nguku X ikauma kuri baba X ciumite different parent stocks ni ituire icio cia F1 ni tukoragwo na icio ni nyingi muno ikoragwo ire nyingi na nicio ikoragwo ire njaa cia gwikira parent stock nigetha ona riria gacui karia gakauma ri kare ruga kienyeji riu tariu ni ukora kundu gwi kundu ringi no ukoreta kwa nyungu ko niciukaga kihuruto kimurimo iki twitaga kihuruto gitagwo fagia gigoka gigabagia nguku ciothe giukaga gigabagia ciothe nginya cia neighbor igua ko neighbor ni irakuire ukaigua ko itura ingima gutire nguku ni mwambia ringi no ti tondu nguku iyo wigite nayo ordinary no kienyeji no nguku iraga wakora ona ndiheagwo irio irogotaga na kuguo bebe na igunyo nguku iyo ndiheagwo dawa tondu nake ndaramika iri commercial o ndramike commercial na ni kuri na no wike commercial ya kienyeji ya kienyeji no wike improved tondu nayo no ordinary kienyeji ungika commercial iyo ndingikuhe mbeca cia kuigana tondu nguku iyo yaku ya kuria iyo ni nguku waiga umuthi tundi 2025 nguku iyo kamiria 2028 tondu ni gakurura uguo gaku kau no konire kigunyo ni kurura ndungikaigwo kaheirio iyo ona ngiheirio nguku iyo tondu jeans cia ona ti ati ni jeans cia gutuma nguku ikure na ihenya riu ciana ta ona ciana cia thikũ ici irakura na ihenya ni kuria wega andu atene makuraga ugakora mundu arakura na miaka mingi mundu wa miaka 18 ani mwana ona
riu umuthi uyu niguo ndirenda gutariria njuge ati nguku iyo ya ordinary kienyeji ti nguku njega ya kuga ati wige ya biacara ni njega ya muciĩ ukaria gatumbi ka nguku ikiururite kena nutrients nyingi no oko ni urenda gutuika we ni uguthukuma na nguku ri urathi commercial we no nginya wikire nguku iria riu tugugutariria umuthi na tugutaririe thoko ya cio. Kienyeji no wike commercial. Improved kienyeji ni gwika commercial tondu iyo ni nguku ikuraga within mieri 2 na nuthu ireretwo wega kuma gwi gacui ni nguku irakuga. Okay. Iyo gacui gakuka mweri umwe ni kaumite mwaki-ini gakirikia kuma uguo mweri ungi umwe tondu ni kahota kuria wega mieri 2 na nuthu mieri 3 nguku iyo ni kwegikuga iri na weight ya kindu 1 kilo to 1.5 iyo ni ukoragwo na mikawa mingi makigura koguo hau ni ukorwo uri mwana biacara na njira ingi igukurekeria kahinda kaigana atia. Improved kienyeji ni rekagia kwa ihinda ria mwaka umwe na mwaka umwe na nuthu kuringana na uria ukorwo umeigite the environment. Okay. Environment ni haria gwakira uria gukorwo miakeire na nginya handling no environment ya mbere ya nguku na tukiaga kwaririria horo wa riera uria rihana environment ya mbere ni nguku iyo iraria ki. Okay. That is the first environment. To no ukorwo na nguku nduramihunia irio ta riu ni ukoraga na kwina murimi wigaga nguku murimi we wi murimi umwiroreri ukaiga nguku muthi witagwo nyina Aciro ukaiga na muthuri ungi na hau neighbor akaiga tawo ithe wa maki mukaiga muthenya uyu nguku cia ithe wa maki cigakura wega ciaku wakorana ni ciakua nuthu koguo environment nguku icio ni uria we ugucigana irio to ni ukora ringi nie ni guthimira nguku irio muno nake ucio ungi tuoya nake the same day ciake ni arahe irio wega. Yes, yes. And so environment ya nguku is startaga from the first day feeding na handling ya nguku yaku. Okay. Haya. Kuo ni twari horo wa kienyeji na improved kienyeji na of course improved kienyeji after wazi soka gekario ne hiyo ri kwa twikaga ya nyama nyingi muno tondu ona ungikora njogo ya improved kienyeji gwiciria ni iria cia yambaga ikahura andu gicagi ndithemba mbere ya nyitwo iramba anyita ona ngonia tondu ni nguku inenehaga wega nguku ina uritu wa kilo 5 kwambata. Okay. No ino ordinary kienyeji ona njogo inenehete muno gukora ina kindu kilo 1 na nuthu ni rite nginya irio muno. Okay. Na capital ya improved kienyeji ni intense ukienda kwambiriria. Intensivity ya urimi wa improved kienyeji ndingiuga ni intense muno tondu ni njuga capital indipendaga we uri ta murimi ri urenda kuiga nguku cire ciake to gukire mundu wigaga capital indipendaga ni nguku oko we urenda kuiga uri wa biacara kwendagia ire nguku itha mikawa-ini oko urenda kuiga wendagie matumbi kuri andu aria macarikagia aria mekiraga incubator-ini capital riu indipendaga na the number. Okay. The number of birds iria riu murimi agukorwo we ukienda kuiga riu ugikorwo kwenda kuiga nguku ta 1000 ri capital yaku no gwere nene gukira mundu wa gukiiga nguku 100 rimwe. Capital yaku ithiaga kuringana na ngoro yaku we wita murimi uraiga nguku ni undu wake uraiga nguku ni getho wendagirie mwariri wa zetu chiki matumbi agaturikia ni ahote kugura matumbi 5000 o wiki kuma kuri we na kuri arimi angi oko riu ukamenya thoko yaku ni thoko muthemba uriku. Okay. Haya na ni kuri na improved kienyeji tio layers. Improved kienyeji tio layers. Okay. No na njira ingi improved kienyeji no njega tondu ni rekagia matumbi wega. Titari area ordinary kienyeji. No riu ni kuri ngi improved kienyeji is a form ni ta nguku o type of a layer no ndigikirekia muno ta hari yo twitaga commercial layers. Commercial layer riu niyo ya kurekia. Commercial layer iyo riu nayo irekagia matumbi wega nguku ni kuhota gukurekeria nginya matumbi kindu 320 330 uguo ni gukurekeria matumbi maingi rutwari horo wa mwaka umwe. Okay. Ni na nguku ni kuhota gukurekeria average ya kuma yambiriria kurekio kumitarira kindu ta miaka 2 ikuheaga itumbi riu hau ni hekiragira improved kienyeji to improved kienyeji yarekia between 1 year and 1.5 ikoragwo iri nguku nguru. Okay. Between 1 year ni yakureheo no hingirire gathani-ini no kebe no ithie na mbere no ni kurire riu nayo nguku kurekia kiria nyendaga gutariria ri ni guthie na mbere ona ici wiguaga cigikorwo nguku ni yakura muno yatuika x-ray ari. Tikuga ati nguku iyo ati niko etigite kurekia. Ugikorwo na nguku igana rimwe no urionaga itumbi rimwe meri matumbi 30. Nguku tugaga ni ya percentage
iko ngũkũ ĩno yakwa niĩ ndĩ mũrĩmi ndĩna ngũkũ 1,000 rĩu nĩ irarekagia ngũkũ 900 ma 50 cioka cia ikũrũka ciakinya ngũkũ 500 ta rĩu ngũkũ 1,000 ingĩrekia ngũkũ 500 hau nĩ kuga nĩ 50%, na rĩu ngũkũ ingĩthiĩ below 50% we ũrĩ mũrĩmi ũkoraga no wĩra wa ndaka ũrakia rĩu ũgakorwo gwĩciendia ta irĩ cia nyama. 50% yathiĩ thĩ at least ciendia cia nyama. Okay. Eni. Aya. No ugaciendia irĩ cia nyama na ugaciendia rĩngĩ thoko ĩgũkorwo ĩrĩ thĩ hanini gũkĩra ũrĩa ũngĩte improved kienyeji ĩrĩ ya nyama. Okay. Alright. Aya, rĩu nĩ twari horo wa commercial layers. Na nĩ kũrĩ cia nyama hasa. Kũrĩ cia nyama. We ũrarĩithia atĩ ici ũrarĩithia ũmĩnorie kana ũkĩmĩrĩithie. Ya gũthĩnjwo. Haya, rĩu ici cia commercial layers rĩ iyo ti andũ aingĩ marĩ iyo nĩ kĩoretwo rĩa tondũ we wĩ mũrĩmi ũkĩmĩrĩithia ũmĩrekagia ĩrĩ ya kũrekia tu. Okay. Iyo nĩ ngũkũ ya kũrekia nĩ kĩoretwo underline the word layer hau ũgakururĩra wega. Kuo ngũkũ iyo ũngĩmĩrĩithia yage gũkorwo ĩkĩrekia hau ndũrĩ na wĩra ũreka ĩrĩ ya layers nĩ kĩoretwo commercial layer nĩgetha ũkũrekeria itumbĩ rĩrĩ ũrĩnyite ũguo rĩkĩre kirĩti-inĩ ũhote gũtwara thoko. No nginya kwa ĩrĩ ngũkũ ya kũrekia. Nacio ici ũngĩkorwo ũkĩrĩithia irĩ cia nyama nĩ iria ũkĩonaga cia white cia broiler, iria cia broiler iria icio ũrĩithagia gĩkinya 6 weeks iyo ĩkoragwo ĩthiĩte thoko. Rĩu nĩho tũgũka haha ngatarĩria wega ngauga atĩ ngũkũ ũngĩthiĩ uge we mũrĩmi ũraiga ngũkũ ya commercial layers from the word go nĩ ũramenya ngũkũ ĩno ndamĩiga ũrĩ ũmũthĩ ngũkũ yakwa ĩkĩnina 18 weeks ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrekia itumbĩ na ngũkũ ĩyo ĩbatiĩ kũndekeria ihinda rĩa mĩaka ĩno mĩaka ĩrĩ. Ũguo nĩguo ndaragĩria mũrĩmi nĩgetha ndagakiuge atĩ ningĩ nĩ akĩiga ndũĩ no ũkĩige ona layers ĩyo ũkĩmĩhe irio cia ũkĩmĩnorie kĩnore na ũgũkora handũ ha ũkĩige ũkĩmĩnorie na nĩ gũgĩkũra na ihinda inene gũkĩra broiler tikaba ũkĩrĩithie broiler wĩ mũrĩmi. Right. Nĩ ũgũtwĩrĩte nĩ kũrĩ mĩthemba nĩ irĩkũ ugire nĩ cirĩ mĩthemba? Njugire harĩ ngũkũ nĩ cirĩ mĩthemba mĩingĩ tondũ ona ĩrĩa tũgwĩkĩrĩire nĩ koragwo mĩthemba ĩrĩa major ingiuga ya gũkũ Kenya ĩkoragwo ĩrĩ Isa Brown na Highline. Iyo nĩyo ngũkũ ngĩthiĩ almost 99% ya arĩmi arĩa marĩ gũkũ thĩinĩ wa Kenya, be it Western, be it Central, be it the Coastal region, nĩ ũgũkora gũtirĩ kũndũ ũngĩaga ngũkũ tondũ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ friendly na climate ya gũkũ na nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ngũkũ njega. Icio mĩthemba ĩyo yerĩ. Mĩthemba ĩyo yerĩ. Okay. Na rĩu tũgĩũka harĩ mĩthemba ĩno ĩrĩ ya ngũkũ ici rĩ niho njũkaga ngatarĩria ngauga atĩ tũgĩtarĩrio mũthĩ thoko itũ ya ngũkũ rĩ tugaga nĩguo ndaragĩria kũrĩ arĩmi maingĩ. Kuoguo thoko no mũthĩ no twarie thoko maita merĩ harĩ o ngũkũ ĩyo rĩu ngũkwĩra we wĩ mũrĩmi. We wĩ mũrĩmi ta rĩu nĩ kũrĩ mũrĩmi wa pullets kana point of lay commercial layers. At point of lay commercial layers. Okay. Na njĩra ĩngĩ ĩtagwo pullet. Kũrĩ na mũrĩmi nake ũngĩ wa itumbĩ. Yes. Mũrĩmi wa pullet na mũrĩmi wa itumbĩ nĩ arĩmi aigana tofauti. Na kĩrĩa gĩtũmaga njũke ndarĩrie wega ngauga ũkabatara kũmenya ũretha thoko ya kĩrĩ no nginya ũkorwo ũkĩhũthĩra kĩongo wega. Tondũ wa mbere arĩmi aingĩ marĩithagia ũgakora mũrĩmi nĩ athiĩ oya rũni rwa mirioni 5 kana mirioni 10 akaiga ka mũthenya ũmwe ake kuma karĩ ka mũthenya kinya 18 weeks. Rĩu ũgakora mbeca ta icio rĩ arĩ overwhelmed mũndũ arenda kũiga ngũkũ 10,000 no mbeca iria nacio cingĩfeed ngũkũ 5,000. Rĩu hau niho ũkoraga mũrĩmi ambate beba akambia rĩu kũhang'a rĩu gwetha thoko yake ya kwendia rĩu tũkũkũ tũtũ rĩngĩ kũrekia. No nĩ gĩtaragĩria mũndũ ta mũrĩmi nĩgetha arĩithie arĩ mũrĩmi mũgĩrĩ no nginya we wĩ mũrĩmi ũmenya atĩrĩ niĩ ndĩ mũrĩmi wa itumbĩ kana niĩ ndĩ mũrĩmi wa ngũkũ ya pullet point of lay. Niĩ ndĩ mũrĩmi point of lay. Okay. Nĩgetha mũrĩmi wa itumbĩ njũĩ nĩ maranyona na rĩngĩ no manyonaga kũndũ media-inĩ maita maingĩ ngĩmatarĩria tondũ nĩ wega ũgatarĩria arĩmi tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũndũ ũkorete ta we wĩ mũrĩmi rĩ wambĩrĩirie na ngũkũ 5,000 harĩa ũguo Kamwangi harĩa Gatũkũyũ harĩa Kitengera harĩa Juja wambia na wambĩrĩrie wĩna kĩnene mũno no woka warĩithia ngũkũ icio rĩ wacigire irĩ tũcui tũnini wacirĩithia twĩ tũcui rĩ
tugiuka nginya tukure ugikinya handu ukihotererwo ni irio tondu nacio irio rona goro muno na kiuria wa gwikithitie mathabu ri agwikithirie mathabu gakuku kauga kambiriria kurekia na 18 weeks gakare irio ringi cia mbeca less wakora murimi ni ureithirie nguku ni ikinyirie uri 10 weeks ni waremwo ni kureithia ni gwika atia ni kuhe nguku irio wega umenye hindi no nguku ino yoka yaga irio kindu ta wiki imwe ukamihe macakura uguo kana guthimira rona riria igoka kurekia hindi ria ikarekio no gikoko na mbeca after a month kuma hindi yo yahuta nguku yo ndicokaga raini wega no nginya kareka guhiti the production na weririo wako ukiingira market-ini yaku kana thogora-ini yaku ya matumbi ugakorwo ugiproduce a lesser production. Kuguo ri uria wa point of lay na wa nguku cia matumbi ucio ni andu ri tofauti ni arimi kuguo nie ndita non sizire na ndirenda gukorwo di point of lay no thie njethe nguku already kacui kau ni kareretwo ni gekitwo ni gathecetwo ndawa ndikoe kukanjie kaundekeria immediately iyo nguku ni ona njega muno hari murimi wa itumbi na murimi wa itumbi ni ndimeraga nie ni njugaga wega muno ndita Paul kuma kwa zetu chikinga gutariria wega wewe wi murimi ungikorwo woete nguku ino umuthi iri point of lay ukuete runi rwa ciringi milioni 5 waigirira nguku ino ya point of lay ringi irarekia ta 50% nguku yo ni kuga rucio ndugathi kugura ngonia cia irio na muhuko waku ni ukendia matumbi maya yarekia uthie thoko kuguo we nduri na chance ya kuhitania na banka waku ona hanini no uria nake waigire kari gacui karia ka one day akarithie ukumenana na kikanda kiria giguitagira irio cia runi giuke gigutahe nguku ciaku gicoke giukioro hau uguo gigufrustrate tondu magoka mendie nguku icio ciaku no gakota ri kindu kuguo we uri murimi no nginya menye we wita nonsense ri kana wita Wanjiru kana wita uri no nginya menye ati nguku ici ni ndirarithia ndirenda thoko ya itumbi wiko we urenda thoko ya itumbi tigana kuhutania na gacui ka ndiundi thio we nguku iri puret nigetha nguku iyo iri puret ri yuke ikuhe itumbi na ri itumbi riu tware thoko to nguku iyo no ngikiuga ringi wa migura ana average ya ciringi 800 ri imwe 800 tuge mathabu mahuthu ma mwarimu wa math mwarimu hapa ni wapi tuge tumukimuria hapa ni wapi tumwira atiri wewe mwarimu wa math ungithomithia andu hega ri nguku iyo wa migura na ciringi 800 oya nguku iyo yoka immediate ni ya 18 weeks gwaku 20 weeks ya rekia wega for 2 good years tuge 1.5 to 2 years depending on the environment nguku yo yaka ya kurekeria ri irarekia tugeta 90%. Ni twanyitana umigurita 800 haya nguku yo umiendie x-ray atari x-ray yagwa ithariryo na murimi wothe uranyona haha uguo ri no auge hau uguo uge kana ni maheni nguku ya x-ray irauma thaici between 550 to 650 nguku imwe iria ireketie riu ni gacucu karia karikitie kurekia biu rwanyitana kuguo ona ungikiuga ciringi 600 minus ciringi 800 mwena uyu ngiri difference ni ya 100 maigana 200 magana maya meri ri gacui ka one day ga commercial years kauma between 150 and 160 kuguo urarucio kindu ciringi 40 kana ciringi 50 oro kwaria mamundu kiri na hakiri wega no ukiage gwithukuma ciringi 50 within a whole year na nguku yo ni hau ni igwa ni aforithirie wega kwa twamba tuikirie tugicokeria Paul ri twiri horo wa thoko tondu kaingi ni twiragwo utana nje gwika undu wotheri no nginyo consider thoko kana ni thoko ya nyama kana ni thoko ya matumbi kana thoko yo ya available nigetha ukimenye tukiiga nguku ri tukuruta ku thoko twamba tuikirie twari horo wa urimi wothe generally wa poultry na poultry ni ndaihu muno otoria nginya mundu gwitu Paul atariria ni kuri nginya ornamental birds ni kuri X layer I mean sita kwatia commercial layers ni kuri kienyeji ni kuri improved kienyeji ni kuri nguku ya nyama kuguo poultry industry ni nene muno makiria kuguo tugicokire tukuirie thoko nayo ri itari atia na ni maundu mariku madeterminaga mathogora gukorwo magi fluctuate kana magicenjia kaidwa kaida takire kuraihu ndukae guthie haraya Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories.
This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Woza mokala izweka mwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada kebesha hwaile kinyaza ikumina mwasika hwaile. Reremboka o'clock Monday to Friday ipo nini? On 1 and 2, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwabererio Monday, tugakurehere #Afro Monday Edition. Namwa wa kere, tukaigira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciauga mbere nĩyo Throwback Thursday. Kang. Naguo gatano tukamalo. Tukainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Thenya wa umuthi njitĩte arata akwa nigetha turunge 1 2. Magari. Kwani umechange? Acha nikwambie. Unafikiria kutafuta pesa ni kitu rahisi? Ni vivinete. Ndingĩcangithĩria mũndũ wakwa atĩ kũrĩ arata akwa. Nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka. Amekataa kuchukulia simu. Nini aracaria arata aingĩ in case no urenda gũtuĩka mũrata wakwa apply tondu acio ni nao is a true. Lidana. Cocomelon. Tugacokeria turathi na mbere kwanĩrĩria na mũndũ gwĩtwo maĩrwo kũrĩ kuma mwena wa Zetu Chicks tukiaria horo wa poultry farming urimi wa no ndicitire ngũkũ no nĩ kĩndũ ciĩte nyoni nĩ nyoni ngũkũ ti nyoni yes nyoni cia mĩthemba yothe na ngoro tuĩkaga ĩrĩa ngoro nĩ ĩrĩa yake muthugwiti angĩmaga ĩrĩa kagumu angĩmaka ĩrĩa gabandathi ũguo ũngĩkĩra igwe renda ornamental birds no by the way he andũ makinyaga ĩtagwo atĩa twacitaga Maslow hierarchy ũrĩa kinyaga rĩu nĩ akinyĩte fulfillment ena indo ciothe arenda peacock ya 1 million no muonie kũrĩa kũruta
Yes, koguo o mundu na mabataro make na kiria kira gukenia no tugutwiga ni thoko nene na riu ngwenda twari uhoro wa thoko tondu kaingi ona ukiaria na ataramu mundu wothe ukionjeria undu uragio wiyurie kana is there a market ni kuri na thoko ya matumbi ngoruta kuna gikondi oi tuge ndi murimi toi gwitu ru nduge ndi gicagi kuria ndacoka gwitu kagongo ni ndari manguku gucoka nyanjie kwetha thoko thoko ya matumbi kiu ni kiuria kiega muno tondu especially uyu wa commercial layer ni tuguka kwi nyama ni ucio wa commercial layer ucio niwe kwa njoho nagia bururi tondu itumbi riria ringi ukohonete gukoriko rimite kuri murimi ucio wa commercial layer riu ni rio kora ari na depot thika ari na depot ona marakuo nginya ni ndege kuma Isri ona marakuo nginya ni ndege matumbi kuma Isri matwaritwo nginya Dubai ungithie Isri ni ukuona andu acio meko Somali ni maragura matumbi na bei njega na magatwara nginya bururi na kana thi cia nanja ni turatuma matumbi nanja that much maingi muno na njiguaga andu makihura itumbi muno makiuganirira uma Uganda ngamaka muno tondu population ya Kenya ona matumbi ona muthi murimi urandirorera hau itumbi riria ara produce hingo ciothe murimi arakorwa ari na aresa production. Oh really? Matumbi demand tuge ya matumbi. Eto tari widu ya doji we turakiria manano muthenya. Oguo ri tari ni tari. Ture wako ture yako de wika ya wiki. Oguo ri. Kugo demand iguru. Demand ya itumbi iko iri iguru tondu niguo njugaga tari ugo konita murimi uyu wa itumbi ri rithondeka makeki. Rigathondeka migate. Itirikario mucie tau family na andu ta 5 ri. Ona mutikiria mundu meri mau ne 10 matumbi 10 kireti ni ya thiko cigana riu uguo niguo ni njuka ngera murimi hari itumbi riu uguo kana nguku yo guko kiigari thoko ni nene muno tondu tariu ta ithuĩ ni ona ngwiciria to muthi ona thimu iria huriirwo ni andu maretha matumbi in bulk ni andu aingi muno mundu arenda kireti 5,000 ona ingi nducioyaga tondu ona riu ni watwikire overall thimu ni nyingi muno Gwoni ona no njire murimi ndakarimi ati hau uguo ari naguo ona aria marimaga nguku akambia na nguku 200 ukoraga akorwo ni demand nene ya nguku ongerera nginya cia kinya 5,000 tondu na ni irakuhe tuga return on investments kana kira waigirira tondu kuringana ndiraigwa irio ina goro maundu ta mau gasuika ugire no kahena thogoro ki muingi muno ungikaiga thogora nguku ni thogora muingi muno tondu gacui ungigikira tuge ta riu kari ka muthenya umwe kena thogora wa mbere wa gwetha makara ka muthenya ngugaga iria yukite nyima ino iri nene ri ino ndiri na thogora iyo no mai na irio na to antibiotics na to vitamins from time to time tondu yo ni nguku iri ngi ugikora ikiri fully vaccinated tondu nguku nyingi irikagia vaccine ciacio ire na kindu ta about 6 weeks ikoragwo ihetwo fullpox na full typhoid cikarikia ni undu wa murimi tuge ni arima ni undu wa itumi tiganite tondu tuge anjiririe karia ge kanini getagwo pullet karia ugia karia gacui kadeod ni akinya handu a homa tondu kuhoma ni nino maundu ni mokaga kuhoma ni party ya ona no wibange wega ni ukagitaraire egucoke kiate na ni kuri thoko ya andu baragura tucui kana egwikate ya mundu we stack riu tari mundu tugeta riu tha ici murimi no ukore ari na nguku ta cia kinya mieri 2 aremererwo ringi ni ndwari maundu no mokaga uguo rakiuga ungiaremererwo ringi kuri arari ni kuri ici mugunda ni mahitania na mwene ungiaremererwo ni mahitaniria na muthuri ni mahitaniria na mutimia ni mauga na maguciendia maundu ma micie maundu makoma ni na factors nyingi muno riu thoko teyo ya nguku ya kuma kinya ta mweri umwe iyo niyo na mahuraga thimu ngakuhe woko we wi mwendia ngakuhe thoko ukagacemania na mwendia mukendaniria uria mukuiguana kana nguku icio ri ona no nguhe nginya rori itu kana pick up tukamituma gwaku igokega gukuira nguku icio igatwarira mundu uria muiguanite nake thoko no wa mbere mundu angituhurira kana ni ya mweri kana ni ya mieri kana ni ya mieri 3 kana ni ya mieri 4 ithuĩ twitaze tuchiki tutienda mundu aheage nguku kiria mbembe nguku cia kuremerera tugaguteithiriria na thoko especially nguku ya kurikia no nginyeria balance diet yo to rio nae ndungiria ngimo muthenya balance diet ya nguku itaria atia mundu gwitumba no nginya nguku yo ikorwo na irio tondu ta ngirwa ta irio ta iria wigwa cia ta commercial ya cire irio icio cithondeketwo na combination ni nyingi muno combination ciina DCP ciina maundu maingi ku balance diet ya nguku ni kuga irio iria irario kone cia improved kienyeji o kone ta cia ngurwa cire ciina quotient ya kuigana nigetha nguku yo ikorwo iriki
murimi uyu angereithia ta riu ni ngoraga murimi areithĩtie ngũkũ ari na ngũkũ 5,000 akinya handu ni arenda kugaya ngũkũ 500 nigetha ikihunie ici ingĩ koguo ni ingĩra ta murimi we haria ngũkũ igukorwo igikuremerera ri ndukauge ati ngũkũ ni ikuremereire muno ni tũgũgũteithia na thoko mathaa mario mothe mathaa 24 tukorwo twi sawa na no tũgũgũteithia na thoko ya itumbĩ tondu ndakwĩra ithaa rĩrĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maratũhũrĩra thimũ magatũria Zetuchick no nyone matumbĩ 3,000 na andũ arĩa aingĩ marahona mararĩithĩria matumbĩ mau nĩ mũndũ wĩta gũkũ Nairobi na ena ngari ciake cia kũgĩra actually ona ingĩ kwĩra ũmũthĩ ũyũ Madam Nonsense no ngwĩre atĩrĩrĩ ndĩna arĩmi mokĩte Kenya athũngũ matarĩ wĩra ũngĩ marutaga wĩra ono itumbĩ. What do you mean itumbĩ? Okite Mombasa Road akoya go down ngima guo ngima toria onaga nyamugo a whole go down ta iria ciendagio ngari kana iganda ingĩ aitaga matumbĩ ma export agetha kũrĩa arĩmi rĩni we na turera mundu cia na rori akamatwara ku okaga riu akamakua export market guko na export market very wide. Are you serious? Ni kiria gitumaga murimi ringi age kunyitana na andu aya mareka kiria export ri tondu riu murimi nake ri areithirie tukuku igana tukuku magana meri tukuku tuna tugutuni no murimi nigetha riu ukinyie kiwango kiu ri ni capacity ri igiko AID tuge wina bia ni wagia na the right information ni wamenyana na mundu gwitwo wa Zetuchick ni agukuhe tuciura twagiriire wina maundu mothe me right nigetha uhote ku produce such capacity ya matumbĩ turarora kuma ngũkũ cigana of course ni mundu kiri na space yes nigetha uhote gukorwo ugiproduce tuge capacity nayo idipendaga na kindu gitagwo target market. All right, ura target ku ura target kwenderia u no ukore kwina mundu wina ngũkũ 200 na iyo ni enough capacity ya livelihood ya andu aria mamuguragira agwake no riu o ria urathio hingukite maitho wi murimi o hingukite maitho kona hi kwina thoko Nairobi Isiri kwina thoko Nairobi Gikomba ya ngũkũ kwina city market o ria mundu athie agite na a new challenge akanyitana na a new challenge ndigetho ukonke that challenge ri ni hokoraga ndingira mundu ati capacity no nginyo kona specific no ngiuge mundu ndagakirime tukuku thi wa 200 ngũkũ 200 no kuga no ta kuhura pi no kawira kanini yes okay na ni kuri networks oria maybe otoria wikoraga tari wiro ni wako omemereke onderi kana no ndiramenyana na andu oria waruta niguo kumenyana na mundu tari wa Isiri wako ni kuri network ya thaa ici kwanja iri iguru muno tondu hena kindu gitagwo social media nyambe njuge ta riu ni ukukora kuria kwina TikTok ni ukuonana na andu aria maguraga oro kuu ni ukuonana na andu Facebook ta riu na andu aria ni manjui ona aria maranjirorera manyone matire manyona face to face manyona gota TikTok makona Zetuchick kuu na magatuona kundu kungita Facebook kuguo oria urari mari wathi watuika stack noguo gia na effort ya gwetha thoko ringi outside your comfort zone. Okay, kuguo ni kuri na networks ungenda uhoro wothe ni ukuona twari uhoro wa thoko ya nyama itari atia thoko ya nyama ta yu ni njui murimi uranjirorera thaa ici no matarameria tondu thoko ya nyama kwanja ya ngũkũ igutwo X-ray umuthi uyu marahurirwo thimu ona ni gwitia maretia nacio wahuraga thimu kamwe wi mwega nyina wa mboi kuma kuria Ruiru ndeira ni urendia ngũkũ 2,000 cia kiria cia kuma cia X-ray ukaigua kwira uragura atia X-ray ni commercial yarikia kurekia yarikia yo ni rikitie ikuhete mbeca nginyega kumboa riu ona ni ugeire gakari gaku ukora githia maguru iho ita commercial layers ikarikia igatuika X-ray ukamiendia nyama taru tuge thoko iyo ya nyama kiuria kiu ni kiega muno tondu no njuge atiriri thoko ya nyama ona ihinda riri ni hingukite na njira imwe nene ngũkũ ni iratwarwo bururi wa Uganda ngũkũ ni iratwarwo bururi wa Tanzania andu ni maratwara South Sudan oro ithaa riri kuguo thoko iri tuge thoko ni nene ona murimi uraya twirorera umuthi ni aramenya ona mundu wina X-ray ya thaa ici thoko ni nene tondu ona ni ndirakora mundu ahuriirie akanjira ndina ngũkũ 50,000 no uhe mundu wa kugura ngamwira ona ndina mundu umwe tu agaguikiria mbeca ciaku agakuaga ngũkũ oro kahora thoko ya ngũkũ no njuge generally nyama ni riagwo muno. Okay. Ni ona gwiciria na mwena uyu wa Nairobi ona kana kuria kungi mundu ona atwaritwo date na hau ugu akagurirwo gakuko ni akwari mundu mukenu gukora waru okay no na bado ona nengi kana ni broiler kana ni X-layer you still bado kwina thoko ya ngũkũ oro yothe ni kuri na thoko
ko depend nikio ndaragiria arimi ngamera okorwo ni wewe murimi wa broiler ri uko kuhiriirie Nairobi ri noguo ukorwo kuhiriirie market yaku tondu kwina the Bama market kwina City market na kwina kundu kungi na kungi nginya Githũrai na kuria kungi no ko nake murimi ni wa X-ray ari X-ray yo ona ungikorwo urarimira Karioko kana urarimira Bujumbura iyo nayo igiragwo handu hothe uri hari uri ni megwikinyia na niä rä ta thågå ya ngũkũ hau ũguo ngamba ngakena mũno tondũ nĩ kuona nyonete arĩmi rĩ nĩ makoragwo na challenge tene ũrakoraga mũrĩmi ona ũngĩmwĩra arĩithie ngũkũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ agũkũmena mũno na ũngĩ nginya nĩ akuona ũrĩ mũndũ wa tũhũ mũno tondũ rĩngĩ arĩithĩtie hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na media to ũmũthĩ ũyũ ndangĩiguire gũkĩaria ũhoro wa ngũkũ no ũmũthĩ ũyũ mũrĩmi wĩna nginya itumbĩ harĩa Kamwangi kwaria uma ritiraigana na murimi we na ngũkũ ta icio ciremereire kwina andu ta ithuĩ zetu chiki turoka tugagũteithĩrĩria na thoko ona ũteyetheire tugagwethera thoko we nigetha ũgakorwo wĩ mũrĩmi wĩkinyĩrĩte ĩni nĩ njũĩ ta rĩu tũkĩaria ũguo rĩ he mũndũ maybe experience yake na ngũkũ ndĩarĩ njega tondũ hihi wa ũtuhe kaũndũ ekire haha na harĩa maybe mahĩtia 1 2 3 nĩ mahĩtia marĩkũ wonaga arĩmi erũ kana hiyo na arĩmi ame thoko-inĩ magĩka magatigwo na experience njũru ya thoko ya tuge nyoni icio ciothe mainly ngũkũ ũrĩmi wa ngũkũ reke njuge wanahũra andũ gĩboko uguo no nyambe njuge wega ito character development oria mundu ona ngiuka Nairobi ndukihuragio gathimu thiko ya mbere ukagia mutwe mwega no kale na aria makunea mbeca wako mukagayane mugayo ugakorwo wonete mwaki riu ona ũrĩmi-inĩ ũyũ wa ngũkũ gukoragwo kindu gitagwo character development tondu wa mbere kuri na mundu nake ukuga ni arenda kugura ngũkũ yo irenda kwambĩrĩria kurekia kwa mfano agathi agacemania na kimaramari kiana kuu gikamurehera ngũkũ iria irikitie kurekia itagwo X-ray no nake tondu ti muthomu uhoro wa ngũkũ muno na ndakite kuri mundu ta zetu chiki akamutariria uria ngũkũ ibatie gukorwo ri agakorwo ni aitirira milioni ciake 10 kana 5 thiini wa rũĩ reke ngũrie atiriri ĩni ni na maitho cikiuge ma mwĩrĩ tondu ti maroho no menye ngũkũ irikitie ungimenya ngũkũ irikitie kurekia na ki mwarimu witũ ni atutaraga wega muno atwiraga wa maitho tu wa rũthiomi tondu na ngũkũ iyo irikitie kurekia kumirora tu orona maitho na ngũkũ ni njiraga ona arĩmi aingĩ ona maitho kimirora uguo ni ukuona ona mwĩrĩ wayo ndĩrĩ na maguoya mothe wakeri maguoya ndĩrĩ na mothe wakeri ona maguoya mau no mabindĩte toto ũrĩa mũndũ agĩkũra rĩngĩ ona nĩ mĩaka ĩngĩ nĩ ngakĩgĩa na mbuĩ o ũguo nĩ ũkoraga nĩ irathiĩ ĩgatuĩka discolored ĩgatuĩka discolored from the original brown color ĩrĩa mata wega mũno no rĩu nao arĩmi tondũ aingĩ matiramba magathi makagĩa na civic education mamenye ngĩiga ngũkũ ĩno rĩ batiĩ kũrora kĩ rĩu ni ona kwĩna mũndũ ũrokĩte kũrĩa gwitũ mwena wa Juja arakuaga ngũkũ 3,000 guthi kurora endeirio ni mundu ngũkũ 5,000 cia X-ray irikitie akahenio okorwo mũrĩmi ũcio ni ararĩra mũno ngoro ni araigua turĩkĩte mũno na hĩndĩ ĩyo kũmakania mũno atuhũrĩire thimũ mbere yo kĩndũ ta wiki ĩmwe tukĩmwĩra twĩna raini nene agĩthia kĩhũngwo kũngĩ kuguo rĩ wa mbere character development yo woria niyo yo ya mbere mundu akaithia koya rũni akahũrwo ngeta agacoka kwambagia kũrĩra ukenderio gũkwĩrĩkĩtie kurekia ukenderio ni ukwenderio wega muno tondu thoko ĩyo ĩkuona kwĩna information noguo kwĩna tũrĩa nĩme tũingĩ noguo kwĩna andũ maratake advantage ona tũrĩa nĩme nĩ tũingĩ ta rĩu kũrĩa nginyonaga maumĩte kũrĩa mwena wa Naivasha njigua makĩte ũmendagia ngũkũ ĩmwe yambĩrĩirie kurekia na ciringi 450 na mũndũ ũcio ũngĩmwĩra ũke wone ngũkũ gwaku maumĩte kũrĩa Naivasha ngana Ikuru nake mũrĩmi tondu aigua hena handũ hena raithi mũno tondu ndangĩgũka kwa nonsense kana kwa zetu chiki agũre ngũkũ ũrĩa yagĩrĩire kana kũngĩrĩ agathi akaikia mbeca ahetwo gatiru harĩa cikanyua ma so thĩinĩ wa ngũkũ rĩ hena so many character developments angĩkorwo mũndũ ndakũhota gũthiĩ gwethana na andũ arĩa magĩrĩire rĩu ni ona mũrĩmi ona angĩũka ahe mbeca ciake no nginya ndĩmwĩre amba ũke wone kĩrĩa ndĩragwĩtĩra no korwo ti ũguo akorwo nake nĩ kuona onete kwa nyina wa Mũngai kana nyina wa Mwangi akona kĩrĩa ndarehete akamera andũ acio nĩ ndĩmoĩ no ho nginya kwĩna andũ marendio irio njũru ona irio nacio cirĩ oro kuo irio rĩu mũrĩmi character development yambagia kuma oro irio tondũ nake rĩngĩ mũrĩmi arĩithia haha ngũkũ ciakinya ta wiki 15 citambĩtie kũrekia nĩ aga mbeca rĩngĩ arĩmaga na rũni rĩ ũgakora mũndũ ũcio rĩ ni akinya handu aremwo ni kugura irio riu urikoraga arathie akagura akerwo ugure soga DCP na mbembe
kuyo ndikauma thi iyo ni another form of character development kana tucietaga ni irio cietagwo substandard feeds tondu we oraga kuoya utaramu kuri andu aria mathomeire ugathie gwitua we niwe muthomu muno ugakora riu ona ni wakigwa riu ringi makiria nie ni nyonete ona ingiaria na ni njiraga arimi Madam Nonsense umuthi njuge wega king'ang'a-ini haha murimi no nginya ahuthire kiongo wega wiko we murimi ati urambia from scratch woe runi rwa ciringi mirioni 10 na runi wa mbere ubatie wambe wiyite kamucemanio wiyurie niki ndireka tondu nawe ukuoya runi ruru woe runi rwa ciringi mirioni 3 ucemanie na karia nimeta kau woke gakuhe nguku itari njega wona gakuhe nguku itari njega ri runi ni ukukihota kuriha wa keri ungioya runi ruru uige nguku tondu cirĩ na factor nyingĩ kari kandi ndiwe ukirĩithia pureti cicoke irware irĩ ta kĩndũ ta mĩeri 3 kana mĩeri tuge ta mĩeri 3 ri cirware homa tono ikirwaraga ri runi rũu ni ukuhota kũrũrĩha kuguo ni njĩra mũrĩmi wa nguku baby steps wewe mũrĩmi rĩ tiga gũtinda ũgĩteng'era atĩ na gũkũ na gũkũ na gũkũ ũguo hana nĩ ũkũgũrũka no nginya wambe wĩtĩkĩre atĩ wewe mũrĩmi rĩ ũke uthome wambie na nguku ciaku 200 tuguthomithie cigukenie cikure wega wongere ituike 3 ituike 4 ituike 5 nginya riria ugakinyia nguku 5,000 no ndukoe runi ati uthie kwi Equity hau uguo oe runi rwa kwambiriria kurima oe runi rwa ciringi bilioni 1 kana milioni 100 kana milioni 1 no ukore hangi na hangi tondu niwe no kindu gikiri muoyo no ukore ni wasengeka o kaundu gatari kega ku njira mundu wambie na kiria kinini wina kio wita murimi okay kuguo either ne riu character development ya kugura ngukwiri tagiriire na kindu gigwitwo irio na hihi ona mirimu na taru uguo ugire kanini agikorwo no menya ndukuhota kwirerera ri kabogure ri yukite tayari niguo uharirio mbere ugure no tayari na ndugacemanie na turia nime mbeca icio wambe ucio erete nene tene na wambe wethe information ya kuigana otherwise utaumia sana ona ni aingi muno maririte ni aria njemanitie nao tari atukoretwo recently tukihe nguku icio cia kwambiriria kurekia aingi ni mundu umite kundu arariraga maithori akarira hakuhi arire thakame kuguo nie ni njira murimi ndugathi kugura kindu ati tondu ni raithi no onio ni mundu uria uguteithika muno ndeto cia kanua thi wone ground na wone uria areka kana ugie na mutaramu ungikunyita guoko nigetho nawe uhote tagu urimi ubatie ukorwo uri ta migunda ĩrĩa ĩkoragwo ĩtiganĩirwo nĩ aciari wewe muciari ugithomithia mwana waku haria University of Nairobi areka school of business arikia athi gwetha wĩra aga wĩra ri okay akore mami wambitie na nguku ngiri rĩu 10,000 mundu ukire na nguku 10,000 mwana no agethi gugitha wĩra ũngĩ aguka aikare oro hau athie na mbere na kumanage industry ya matumbi ungia manage industry ya nyama ungia no endagia thumu wa nguku tondu naguo nguku thoko ya kiria tondu nguku gutikiri kindu ona kimwe gigiteagwo nginya maguru ona guku tauni-ini ni gukora maihurite guku guo on the street. It's very interesting ni ndibonaga magikwa ati na ndimariagwo muno thumu naguo ni wendagio thumu ona ngwiciria ona murimi wina thumu ona nituragio muno thumu nikio muyo atukiaria horo wa thoko ya nguku nie mundu wothe ugakorwo ati ni akuhota gutwetha thumu ndina andu marimaga ndare ndina andu marimaga pineapple ndina andu marimaga itunguru cia ngwaci mendaga thumu kuo no giko wi murimi ukwamite ni kwendia thumu ri na bado ona na giko giki kia nguku maima yari no mendagio mari mucungo andu ara mathiaga guthondeka irio cia ngurwe cia ng'ombe ni aria mucungo ni mucungo riu ucio mucungo kuo ndugako wi murimi hau uti uge ati gutire na thoko ni haria we utari uracemania na ataramu ma guguteithia na njira iria yagiriire wow koguo gutire kindu kiuragira ungibanga uria kwagiriire na hiyo na wakigwa rimwe ri wathoma ri ringi ugokira ukeyoya ugokira nima toguo ni njira murimi ona ta eroreria itu na iretu anake aria murarikia cukuru ndukaugia ati no riria ugathi ati ugage ati anga thirikari ni agire guguteithiriria no nginya we wi mwenyewe wina hau uguo muciri konyua bangi nikuo gwiteithia mundu muno aca muiretu gukiuga ati ni gukiurura nikuo gwiteithika muno aca no uge ona ni ukureithia tukuku tunini hau wambie na kireti cia kuigire kireti 3 wambie ona kanyamu kanini kaundu kanini ungika kaira ugakiona undu ucio ungi munene ri ugiko wina kanyamu getagwo stepping stone handu umite wow na hii mundu angenda gukorwo akianiria na wekena gukorwo gikuona ri agikinyia ku nie mundu angienda kwaraniria na nini aguka kuria mwena wa bypass ya Kamakis haria Karuguru hau
na no acoke oke kuria mwena wa Juja na nĩ tukorwo na mũgũnda kuria mwena wa Embu na nĩ tukorwo na mũgũnda kuria mwena wa Mitaboni kuria Machakos no riu kuria arimi moka kuona demo farm cito nĩ Juja na Ruiru tondu nakuo main farm tutigitwaraga ageni ni undu wa gwi control mirimu of course na ta wingi korwo na handu ndenda kurora ndenda njuge ha no uke urore ujire ha no wakio no wikaga itago kedimete site visit kana location visit ni njikaga site visit furthermore ithu turi expert ni tutara mundu ndawa iria njega ngienda ona ungikorwo ndugurite nguku gwitu ungituhurira tugukuhe namba itu ugatuhurira tugaguteithia uria uguteithika nguku icio cikahona oko ni cia nyama tugagwethera thoko na kuma umuthi we wita murimi tutingienda ukaga thoko ori kanari eni right gatho muno na gukwendithiria wega ni njue tukirorete thigukuya ni Christmas ugo turorete Christmas daisi siriagwo muno na nikio riu twakiuga murimi ndugateceke ringi ni tugukwariria oka haria Juja na watu wa gutwetha utwethe na ithuĩ thimũ citũ cikoragwo cirĩ on mathaa 24 gutire kuga atĩ nĩ kĩroko nginya thinacara turutaga wĩra mathaa marĩ mothe na mũrĩmi ũngĩkorwo agĩetha thoko kũrĩa mwena wa TikTok twĩtagwo Zetu Chiki kwĩna andũ aingĩ tũrĩa nĩmendirona makĩĩtwo Zetu Chiki ta ithuĩ kũrĩa ũguo mtandao marathi makahũra mũndũ ngeta tondũ kambuni nĩ yagĩkũrire mũno mũndũ ageka atĩ no nginya ũthiũrore Zetu Chiki ĩrĩa njega nĩ ũkuona kĩrĩa ciakwa wahũra nĩ ũkũigua thauti ĩyo koguo nĩ tũgũkena mũno tũkĩrutithania wĩra na mũrĩmi agĩkorwo agĩteithĩka na njĩra nene gatho muno na wacoka kwa tugeithanirie no kinyire o hau asante sana mureri wa Kameme TV tugukinya hau ndu matha baitu no gikorwo wina shekeri wina space ni wether information ire yagirire etha mundu gukunyita guoko mundu with the right information ugukweherania na turia ni metodu tukaga to nginya wifundithie na mahitia maku no utinie shortcut wifundithie na mahitia ma andu ya mari hau kabere thoko ire yothe ya nyoni kiria giothe urenda kurima ni kuri na mieke bata ni ukorwo na information na ningi ngoro ya gwituma na ya kumiriria tondu ni gukaga gitaraire ati ningi ni gukorwo wi 100% no orio kwiyumiriria niguo gukorwo gikigia na experience ndona maora wa ndungwe haha nigetha ndagika itari kuraya atunengererie mohoro tukimenye gwatinda uikaire atia thiini wa bururi witu wa Kenya matura-ini maitu na nja wa itoka cia Kenya ni ngeyenda na tukinyaniria ri tukona na muthenya wa rucio ari muthenya wa Wednesday koguo ugena hwaini mwega mohoreru niguo gukwendithiria ndugakinyegenyure mutambo nigetha mauro wa ndungu agikumenyithira guikaire ukorwo wi mundu imonyo-ini gena hwaini mwega tene muthenya wa rucio Kameme TV muthegi wa ruriri Fix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, a reader. Download the PD app now.